Hallelujah. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni ndakena ni muthenya ungi Ngai atwenera kihoto na kiene nigetha tukorwo twi hamwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nigetha tuigue wendo na mubango wa Ngai. Hallelujah. Amen. Ni tondu mibango ira Ngai abangaga ikinyanagira na uria wendo wake ugutarie. Mwathani arokumio. Amen. Na riu tondu ngwenda twarie kiugo kia Ngai na ndigwenda gute mahinda. We uranjigua na muthikiriria wakwa. Ritwa riakwa no Samuel Kiige kana itho wa Muthoni. Na nindakwirire ngikwira guku Nairobi ni guka gucaria ni tondu njiaritwo Gatundu no gwikara njikara guka wa Ngware. Ni ndirakigoca Ngai na ngamwenda ni tondu ni atikirite ngoro yakwa ikorwo na wira wati ni ahonoketie na akamenyerera. Bwana asifiwe sana. Ni ndiraigua gwikara ndihokete Ngai na ndimwirigiriire tondu otore ihinda riri yake na mahinda maria marariho marari make ona mahinda maria magoka noguo magakorwo me make. Mwathani arokumio. Na tondu ikwenda mahinda mau magathukira ni kwenda gwikara thiini wake ndimwihokete na ndimwirigiriire ndanyite wega ati ni na muono thamaki utagathira. Bwana asifiwe sana. Undu ucio niguo utumaga ndirutanirie muno na nyende gutura ndithagathagite wega na nyende gutura ndimenyereire wega nigetha ndigeke kinyume wendo na mubango wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nikio gitumite hote gukorwo ndimenyereire na ngakorwo ngithingatana na njira cia Ngai nigetha ndikagera na njira ndigathie na njira iria icio itari cia Ngai. Mwathani arokumio. Na ndathi na njira iria ciri cio cia Ngai ni ndiramenyaga no ngona muono thamaki wa gutura. Bwana asifiwe sana. Undu ucio nigwenda twihoke Ngai na tumwirigirire ihinda riri ria kuigua kiugo giake. Mwathani arogocwo. Na tondu ihinda riri nirio riega ria mana ria kwihokeka. Mwathani arokumio. Tegera kiugo kia Ngai gutu na gitigu gutiga uria uri. Tegera kiugo kia Ngai gutu. Mwathani arokumio. Na nigigutuma wakike mwako mwega na wa kwihokeka. Mwathani arokumio. Gwiciragia uhoro wa mwako ni tondu ithuothe wona guku thi ni kuri na mwako twakaga. Mwathani arokumio. Na muini wa rwimbo araini ira roiga wega ati hindi ciothe twakaga ihiga o ihiga thiini wa hekaru iria itonekaga. Mwathani arokumio. Na hekaru no itonekaga twakaga ihiga o ihiga. Mwathani arokumio. Na nitugiaga magerio-ini hindi yo turaka. Mwathani arokumio. No Ngai ni arandeithagia na akanduta wega ati ihiga ati magerio ni mwako wa gwaka hekaru iyo ya tene na tene. Mwathani arokumio. Ni tondu muikare tuikara guku muhuro wa riua riu muikarire ucio ni muturire ukoragwo kiri okuo no hena muikarire ungi kana hena muturire ungi uria uri guo wa tene na tene. Mwathani arokumio. Nikio ni tondu kwaga tugiakaga ri. Bwana asifiwe. Katika hii hali ya kujenga Bwana asifiwe. Kuna usumbufu mwingi ama kuna mambo mingi ambaye ni kiswisi ya kukuzuia usijenge mjengo ambao unaojenga. Bwana asifiwe sana. Na kioke Ngai gikiugaga atiriri agiko magerio ni mo mwako ri. Mwathani arokumio kiwake ugi. Mwathani arokumio. Na wana wa waka ugi ni ugatura tene na tene hamwe na Mwathani. Wenda tuingire thiini wa kiugo kia Ngai na ndiretekia Ngai ni egutwariria na njira iria ekuona niyo yagiriire. Mwathani arokumio. Ndia tuthini wa ibuku ria Thaburi na ni ndiretekia Mwathani egututungatira thiini wa ibuku ria Thaburi. Thaburi ni igana ria 118. Thaburi igana ria 18. Thaburi igana ria 18 tukwambiriria muhari wa 13. Turathoma Thaburi igana ria 18 kuma muhari wa 13. Kio kia Ngai kirauga atiriri wandurumire muno nigetha ngwe iri Jehova ni akindeithirie. Mwathani arogocwo. Wandurumire muno nigetha ngwe indi Jehova ni akindeithirie. Uhoro ucio ni ungenagia ari na ario ithe witu. Mwathani arokumio. Ni tondu mundu uria utari na kioneki angiturumwo ni kugwagwaga. Mwathani arokumio. Ndiwe kana wewe na kioneki ni tondu nie ndiraigua ati ndi na kioneki na kioneki giki ndi nakio ndiri hindi ngwenda itheru nakio. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Ni tondu thiini wakwa Ngai ni ekirire witikio na thiini wa witikio wagiria thiini wakwa ri niguo utumaga kioneki giakwa kiria ndi nakio ndikimenyere na thie na mbere nakio. Bwana asifiwe. Tondu ni nyendaga ihinda riu ria kinya kwiraga ria uthamaki wa Ngai ngakorwo na kindu ngukinyia ngakorwo na undu ngukinyia. Mwathani arokumio. Na ni wega njikare ngiuragia na wikare ukiuragia niki ugakinyia. Mwathani arokumio. Ni tondu aria mena roho ri nio magakinyia kindu we ugakinyia ki na nduri na roho uria ukontrolaga nigetha ukonia ati hena undu ureka. Mwathani arokumio. Na kio kia Ngai nikio kiaria kio iga wega ati ni wandurumire muno nigetha ngwe indi Jehova ni akindeithirie. Mwathani arokumio. Nie nguheaga uhoro nigetha uigwe unyite na umarigirio-ini uhoro ucio ni ugakorwo wi uteithio
muoyo waku mutureni ora waku ugatura mwathani arokumio ndirenda kuga ati ari na rithe ritu aturumani ni aije mwathani arokumio aria maraturumana no ni ngwenda kwaria kiugo kia Ngai ngenda kuga atiriri aya maturumanaga matigakinya giikaro-ini kiu gia ithe witu mwathani arokumio no ni ngukena ni Ngai tondu aria maturumagwo nio Ngai etereire mwathani arokumio nigetha marwe bara mahotane makagea na muoyo na uthamaki wa gutura bwana asifiwe bara ria turuaga niriku ni ya mwaka uria twakaga wa hekalu yo ya tene na tene mwathani arokumio na riu aria matumika nigetha matugirie tutigakeri bwana asifiwe ukamenya kumiriria na kugiginyana ni iga riega ria mwaka waku wa tene na tene mwathani arokumio na nikio kio kia Ngai kiaria kioiga wega ati ni wandurumire muno nigetha ngwe bwana asifiwe ende Jehova ni yake ndeithirie mwathani arokumio atiri ungi unguteithia tiga Jehova mwathani arokumio bwana asifiwe sana na ni atiriri matua maku nimo megukinyanira mwari ucio ngiroiga atia Jehova ri niwe hinya wakwa na nowe gitumi kia nyine nake ni gutuika atuikite uhonokio wakwa ucio ni wa gutuika uhonokio waku mwathani arokumio Jehova ucio wina mwa ucio uratuma mwako waku wa hekalu ya tena tene ukinyanire ndigetha ugatura mwathani arokumio ndoiga aturumi meho ndienda kwa rihoro aturumani na aturumwo mwathani arokumio bwana asifiwe na mundu wothe uthiaga no kinya aturumwo apende asipende no kinya aturumwo ntuthini ibuku ria thamaki wapere siga athamaki wa athamaki wa keri igiri no twambia ngo hau iro tondiri ngoro uyu kiri wa mwega 445 turathoma ibuku ria athamaki wa keri uma hau igiri wega ni 445 nitahona nikienda kuigirira kindu igire kuma imwe kwambiriria imwe kio kia Ngai kirauga atiriri na uikinya atiri ati hindi iria Jehova asireire kuhoya kuoya Elija amutware iguru na undu wa kihuukanio kia ruhuho ri Elija ucio ni guthie mathiaga na Elisha moimite Gilgali bwana asifiwe sana amen haleluya mwathani arogocwo ati ni hindi ria Jehova asireire kuoya Elija na undu wa ruhuho rwa kihuhukanio ri mwathani arokumio Elija ni guthie mathiaga na Elisha maumite Gilgali nyitawega haha muru na mwari wa ithe witu hena undu Jehova asireire gwika mwathani arokumio no ndui mwathani arokumio na mundu ria Jehova asireire gwika ri na ri korwo wateithio umenye tondu ungiumenya mwathani arokumio gutire kindu gigutigithukania na meciria ma Ngai maria abangite iguru riaku kiugo kia Ngai kiaria kioiga wega ati Elisha na Elija ni gutwarana matwaranaga maumite Gilgali uguo matwaranaga me kundu marathie tondu gutire mundu uthiaga atari kuria athiete ndiwe muturire waku ria wina guo uratura naguo kaukinyia ha menya haria ukaukinyia tondu kirikiro kia undu ni kiri bata gukira kiambiriria mwathani arokumio kiugo kia Ngai kiaria kioiga wega ati ni gutwarana matwaranaga na maumite kundu gwetagwo Gilgali bwana asifiwe mundu gwetwo Elija ari ndungata ya Ngai mwathani arokumio nake Elisha ari ndungata ya Elija mwathani arokumio na ndikwenda uriganirwo ati riria riothe ugutura miaka ino wonaga yake guku muhuro wa riua bwana asifiwe yakagwo ni mundu gwetwo bundi na egakwo ni mundu gwetwo mundu wa moko mwathani arokumio na andu acio mangigia ngwataniro ndirenda gukwira na mana Ngai mwaka ucio no ukorwo wi munene atia andu acio no mekurikia mwathani arokumio na ngomahethithie mwamenyire ati andu aria metitwo ni Ngai wira uria marutaga irehi ria Ngai ni ria bata na ria kwihokeka riu agianaga na andu nigetha matikarutire Ngai wira matikone maripo bwana asifiwe kiugo kia Ngai kiaria kioiga wega andu acio ri ni matwaranite na ndakwira mundu gwitwo Elisha
ari muruti wa wira wa Elija. Mwathani arokumio. Nake Elija ari muruti wa wira wa Ngai. Ngai agikorwo ni acirire kweheria Elija. Mwathani arokumio. Haleluya. Heno ndu Ngai abangite iguru riaku ni tondu wa wira uria urutaga. Ungiruta wira wa Ngai umukenie, heno ndu aciraga ni undu waku. Ungiruta wira wa Ngai uria ukwenda, hari ona undu Ngai aciraga ni undu waku. Ndiu horo-ini waku aracira atia, ndiu horo-ini waku aracira atia, no heno ndu ndireka ri na rithe ritu. Murutire wakwa wa wira ni ngurora muno. Mwathani arokumio. Tondu kiugo kia Ngai kinjiraga ati magerio maria mundu ageragira akiruta wira, Bwana asifiwe, nikoragwo ri ihiga riega ria gwaka mwako uria ugatuma nginyanire tene na tene. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Magitwaranaga mari eri maumite Giligari. Elija ndiamenyaga wega ndiraruta wira wa Ngai. Mwathani arokumio. Nake Elisha akamenya wega kiria kingetuma njiguithanie na Ngai, no ndutire wira uyu urarutwo ni muru wa ithe witu ndimuteithiririe nigetha hote kwaka. Bwana asifiwe. Wateithiririo cio mwe nake ni ukuhota gukinyanira ndiro mbango wa Ngai. Kioke Ngai akiuga atia ni guthie mathiaga na maumite Giligari. Bwana asifiwe. Haleluya. Ogwo Elisha ari mundu wa moko wa Elija. Ngai arokumio. Ndukariganirwo ni hau. Thie na mbere. Igirira uga atiriri. Nake Elija akira Elisha atiri, ndaguthaitha uikarage haha, ni undu Jehova ni andeketie thie o nginya Betheli. Nake Elisha akimwira atiri, o ta uria Jehova aturaga muoyo, ona ta uria we mwene uturaga muoyo ri, ndingigutiga. Tondu ucio magikuruka makinye Betheli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Andu marutaga wira wega, kiugo kia Ngai kiuga atiriri, magikinya handu. Bwana asifiwe. Makinya handu ri, mundu gwetwa Elija ri, kumbe ni aramenya mubango wa Ngai. Mwathani arokumio. No ni ararigwo atiriri, mundu uyu neguikarania atia, ni ararigwo atiriri, mundu uyu ekumutiga atia. Ndende gukwira na mana Ngai mbere ya kirathimo giaku he undu ungi wambaga guikara ho. Kiugo kia Ngai kiuga wega andu aya maturaga uyu muruti wa wira wa Elija. Mwathani arokumio. Na Elija ni amuhogokira amwira ndenda uikarage ha, tondu he handu nguthie ni ndeketio ni Jehova nigetha thie kuria Betheli. Ni Betheli kana ni Jeriko? Ni Betheli. Ni Betheli. Mwathani arokumio. Na wona ndathie Betheli ri we uguikaraga ha. Mwathani arokumio. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, ni wandurumire muno nigetha ngwe ende Jehova ni yake ndeithirie aturumani ninge ari na rithe witu. Mwathani arokumio. No ni ngugoca Ngai tondu mundu bundi angia kuiguana na muruti wake wa wira wa moko gutire gitumi kingiakika bundi ndangiakeika. Haleluya. Nake mundu wa moko ndangiakeika. Bwana asifiwe. Andu aya no kinya magie ngwataniro na kiugo kia Ngai kiuga moimite hamwe na mathia kuria mathiaga hamwe. Nyita wega nigetha ugie na uge mundu wa Ngai ndukanatunyukirio kiria gigiaku. Mwathani arokumio. Na ndukariganirwo ndirakuhe horo wa bundi ngakuhe horo wa mundu wa moko. Ni hari na mwene nyumba ariwe urihaga mucara. Mwathani arokumio. Mundu wa moko atariho bundi ndangiona mucara. Mwathani arokumio. Mundu nake bundi atariho mundu wa moko ndangiona mucara. Bwana asifiwe. Na ndakwira Elija na Elisha mararuta wira umwe. Mwathani arokumio wa Ngai. Haleluya. No Elija ri niwe uraruta wira wa Ngai, nake musaidizi wake ri ni Elisha. Kiugo kia Ngai kiuga atiriri, akimwira we uikarage haha tondu Jehova ni andeketie. Na riria rothe maturaga ri kuria guothe arekio ri uyu no muteithagiriria muruti wa wira wa moko wa bundi oyaga atumagwo eragwo ringia thimiti. Bwana asifiwe. Ndehera ihiga. Mwathani arokumio. Ndehera kena. Bwana asifiwe. Ndiragoca Ngai tondu na haha ndi nindi na andu marutaga wira wa moko. Mwathani arokumio. Na haha ndugamite ni harutirwo wira wa kuhariririo na ni mahaririirie tatuao ni Elisha. Bwana asifiwe. Ngai arokumio. Ndi unyonaga atia no uko Ngai anyonaga ndi Elija. Mwathani arokumio. Na ndi atiriri ndamera
eka iyo niguo mekaga mwathani arokumio kioke gikeria kioiga atia kioiga atiriri akira Elisha atiriri Elija mwathani arokumio ikaraga haha boira wa njoke Ngai arokumio no Elija ni amenyaga wega mwathani Elisha ni amenyaga wega Ngai arokumio angikorwo hena mwako turaka na mundu uyu itari ho ndungirika mwathani arokumio aikoni ndimwikagira tumahe anywe angikorwo ni ndimwage ndimuthomagira Biblia angikorwo ni ndimutwaragia bagi no kuruta wira ucio agithie kuu atumitwo na kuria guothe anatumwo ni tuthiaga nake akimwira nyita wega otoria Jehova ria ndungataga aturaga muoyo nawe tukoragwo nawe ngigutungatira uria uturaga muoyo nie ndingigutiga mwathani arokumio aria matigaga Bwana asifiwe ni tondu wa kwirigwo mwathani arokumio na matingikinyira kiria kirihagwo ni mwene mwako mwathani arokumio Ngai witu ni mwega tondu kiugo kia Ngai kioiga atiriri we niwe weciririe o Elija haleluya ucio wagwetire niwe ugeciria uria gwika nawe ucio wagwetire agagwika kuringana murutire waku wa wira mwathani arokumio kiugo kia Ngai kioiga Elisha akimwira nie ndingigutiga Ngai arokumio oturia Jehova aturaga muoyo na ta uria onawe aturaga muoyo nie ndingigutiga mwathani arokumio kiugo kia Ngai giakiuga atia kiuga atiriri o ta uria Jehova aturaga muoyo ona ta uria we uturaga muoyo ndingigutiga tondu ucio magigeikuruka magikinya Bethieli mwathani arokumio Ngai arokumio moima Gilgali mathire makinya Bethieli mario hamwe na tondu igwo makinya Bethieli mario hamwe ndirakwira Elisha ndauma wa guthie no tondu wa kumenya wira uria eteirwo mwathani arokumio akimenya handa atiga wira wakwa gutire na mushara mwana nyumba ukakuriha wira Bwana asifiwe kioke gikiuga atia magethie na makinya Bethieli maria no ni ekwiritwo atigwo mwathani arokumio ndiwe kana ngokiuga Elija ari giturumi mwathani arokumio ndiwe kana ari muturumi mwathani arokumio no ni athinaga ngoro-ini yake tondu tugaika ikuruka ni ukuigua ni arigagwo na maretigana na mundu uyu na niguo amurutagira wira wega ni arigagwo na maretigana na mundu uyu Bwana asifiwe tondu kuria aratwarwo onake ndamenyete wega Ngai arokumio no ni aritwo we kaida gatari hanene no ndikuoya Bwana asifiwe sana na ni atiriri ona hatakire mundu ungi warutite wira mwega ta Elija mwathani arokumio Ngai akumio Ngai endaga nyamu nega thigakinyeria Elija kindu no menye Elija akoretwo agiturumwo muno miaka mingi na matuko maingi ni mundu wetagwo Ahabu Bwana asifiwe sana na metikuguini make mothe uria wothe athia agiturumagwo mwako wake no gwathi okegagirira tiga kumakani aria maguturumaga reke mathi na mbere guguturuma tondu matumaga mwako waku umena ugietha hinya mwathani arokumio riria mwako wa Elija wagirire Ngai arokumio haleluya Ngai agikenya toria mwene nyumba giakirwo wira nyumba akenaga agoka kari handu acio mwathani arokumio Bwana asifiwe uguo niguo akenio ni Elija agigiturumwo muno na nyumba yake giakika Ngai arokumio Ngai arwaka mwako waku uria wakaga Bwana asifiwe wake kari akimenya ni ekweherio iturumi gitoma na ikiaga kiene mwathani arokumio riu nake nä rigona na kana må ndå rä kå Ngai arokumio ndiä kana ndä mundu wa moko agikorwo mwega Ngai arokumio Bwana asifiwe gå tirä må ndå wa moko koragwo mwega wä ra-inä muthenya omwe uguo na marikia mwaka ucio mwaka uria ungibundia bagiriria etagwo mundu ucio wa moko mwathani arokumio uguo mundu ucio wa moko bangirutania kawango na nyumbera kago kawangware mwathani arokumio mathienda ndora ndageta mundu ungi ageta mundu uyu kuria guothe Elija thiaga mathiana Elisha Bwana asifiwe na riria magucoka moimenda ndora ona wira runda gutire gitumi gigatumete bundi ungi ageta gigatumete mundu ungi wa moko bundi ageta mundu ucio wa moko uguo andu acio makiuma runda moke Lavington Ngai arokumio Ngai ndagetekera mundu ucio ke mundu wa moko Lavington agathie bundi na unyite wega na Ngai we urajigwa muthikiriria wakwa Bwana asifiwe ndutura muno we mundu wa moko muthenya ni ore kinya na Ngai ni ari gutua bundi Bwana asifiwe tuoke Ngai akiuga atia Elija na Elisha magethi makinya Gilgali marieri na nĩ matigwo mwathani arokumio na thoma inya nĩ cigana ũrĩ thoma ithatu rauga atĩrĩrĩ nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii arĩa marĩ kũu Betheli makiumagara magĩkinya he Elisha makĩmũria atĩrĩ nĩ ũramenya atĩ Jehova
nĩ kuoya mwathi waku amweherie harĩ we ũmũthĩ atige gũcoka gũgwatha. Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ njũĩ inyuĩ ta wĩkirĩrei. Haleluya. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ hoimerire aturumani angĩ. Mwathani arokumio. Onao maramenya hitho. Nĩ kũrĩ andũ mamenyaga hitho cia Ngai iria nacio igũrũ rĩaku o we rĩrĩa we ũtarĩ ũracimenya. Mwathani arokumio. Kiugo kĩa Ngai hakĩruta andũ metagwo ariũ a anabii. Mwathani arokumio. Makĩoyana andũ 50 na magĩthiĩ kwa Elisha. Bwana asifiwe. Mathiĩ kwa Elisha rĩ makĩmwĩra atĩrĩ, haleluya, nĩo menyete. Haleluya. Acio mamenyaga Ngai arokũhe hinya nĩgetha moka gũtuĩka iturumi cia gũgũturuma ndũgakinye. Jehova agũteithie. Mwathani arokumio. Haleluya. Ũrĩa ũrutagĩra wĩra arĩ we Jehova ndakaga gũgũteithia. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga rĩrĩa andũ amerutĩire magĩũka rĩ magĩũka makĩmũkora makĩmwĩra nĩ ũramenya. Ngai arokumio. Haleluya. Niĩ nĩ njũĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa Ngai nĩ magiagwo mũno. Akĩũrio nĩ ũramenya atĩ mwathi waku nĩ ekuoywo ũmũthĩ. Ngai arokumio. Na ũyũ ndagacoka gũgwatha rĩngĩ. We ũngĩenda kwaga gwathwo kana ũngĩenda gwathwo. Mwathani arokumio. Aingĩ matiendaga gwathwo. Bwana asifiwe. No nĩ kũgoca Ngai ũcio ndũire tondũ Elisha nĩ amenyaga wĩra wake na akamenya nũ ũmũhete na akamenya nũ ũkamũhe mũcara. Andũ aingĩ matimenyaga ũtungata-inĩ nũ ũkamarĩha. Nĩkĩo mathĩnagio nĩ andũ. Akeragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũtũmagĩra ũru mũno. Akorwo wĩ mũthuri wa kanitha ũkaigua athuri angĩ marakwĩra kana atumia marakwĩra kana anake na airĩtu marakwĩra mũhunjia nĩ agũkuaga wana mũno. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Wainũka gwaku mũtumia agakwĩra. Haleluya. Mũhunjia nĩ agũtũmagĩra ũru mũno. Nduonaga ihinda ritũ, nduonaga ihinda rĩa ciana ciaku, ona nduonaga mathaa maitũ. Mwathani arokumio. Karĩo makwandĩkire wĩra ndũikare ta Elisha ũmenye wĩra ũcio ũrutaga ti wa mũndũ ũrutaga wĩra wa Ngai. Na ona korwo mũhunjia agũtũmĩra na agũtũmĩre wana mũhunjia ti ũkarĩha wĩra. Ngai arokumio. Ngai nĩwe ũrĩhaga wĩra ũrĩa wothe mũndũ arutaga. Tiga kũgio nĩ andũ magirio tungatĩre Ngai. Ona Maria ugaga ta Elisha. Icokio rĩa Elisha era andũ acio atĩrĩrĩ ariũ a anabii arĩa mokire makĩmwĩra nĩ ũramenya ũmũthĩ mwathi waku nĩ ekuoywo atiga gũcoka gũgwatha. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ amerire nĩ ndĩramenya ũguo mwĩkirĩrei. Haleluya. Ĩraga andũ nĩ ũramenya tondũ ti wĩra waringĩrĩirio nĩwe woire wĩra ũcio ũkiuga nĩ ũkũũruta na nĩwe no wakũheire wĩra. Mwathani arokumio. Niĩ ndũngĩndica tondũ tiwe waheire wĩra. Niĩ ndũngĩndica kana ũmakie makũke. Niĩ tiwe waheire wĩra. Wĩra ndaheirwo nĩ Ngai na nĩwe ndungataga na ndigatiga kũmũtungata. Elisha akĩmera nĩ ndĩramenya mwĩkirĩrei. Bwana asifiwe. Nake Elija agĩkorwo no arathĩna akĩra Elisha ikaraga haha tondũ Jehova nĩ anjarĩirie na akandũma. Mwathani arokumio. Na rĩu ngwenda ũikarage hakinya ndĩrĩkatia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mathiaga Jeriko. Mwathani arokumio. Nake ũyũ akĩmenya ingĩtigana na wĩra wakwa na we tiwe wanyandĩkire. Haleluya. Menya no kwandĩkĩte acio angĩ ũtigane nao. Ũkaigua tarĩ ombo irarĩ igwa makĩenda gũtigithũkania na wĩra tondũ tio makwandĩkire. Ngwĩrire mwene nyũmba angĩkũhe wĩra wake mwako wake ũru ndangĩkũrĩha mũcara. Mwathani arokumio. Ũguo bundi na mũndũ wa moko marĩhagwo nĩ mwene nyũmba. Haleluya. No wakũheire wĩra no wakwandĩkire wĩra na watũra ũtigithagĩria kũruta wĩra wa Ngai. Elisha akĩmenya ndigatiga wĩra. Mwathani arokumio. Agĩkĩona nĩonaga njamba ĩno we no ũkuire kana ũthiĩ na kũrĩa ũgũthiĩ no ndigatigana na wĩra ũrĩa Ngai andĩtĩkĩririe nĩgetha ndũtithanagie nawe. Mwathani arokumio. Biblia yoiga atĩa? Magĩkorwo ũngĩthoma hau kĩanda hoigaga atĩrĩrĩ mathiaga Jeriko akĩrwo o ta ũrĩa erĩtwo mbere akĩrwo niĩ nĩ handũ ndeketio nĩ Ngai. Ngwenda ũikarage ha. Bwana asifiwe. Ndũgaikarage harĩa werwo ũikare tondũ ũcio ũrakwĩra ũikare hau tiwe wakũheire wĩra. Ngai nĩwe wakũheire wĩra na akĩona wĩra ũcio nĩ ũkwagĩrĩire. Nyita wega mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Agĩkĩmwĩra o ta ũguo. Ngai arokumio. Na tondũ ndagatigwo ũyũ agĩthiĩ Jeriko rĩ Biblia yugaga akĩmwĩra o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo niĩ ndingĩikara haha
na ota uria nawe uturaga muoyo. Bwana asifiwe. Nie ndingegutiga, nie ndi mundu waku wa moko, andu a moko ni menjitharauraga. Bwana asifiwe. Aria mathondeka maundu maya mothe meguku studio no, Mwathani arokumio ni atiriri, Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. No metharau, no wira ucio metekeretio ni Ngai, rucio nio makoiga uguo ndirauga. Ndirakwira na mana Ngai, ruta wira wa Ngai utari na wana, no kinyaga guthongeirwo ngoro riu ringi. Bwana asifiwe. Tigana na aria makwiraga ikara haha, tigana na aria makwiraga uria gwika. Bwana asifiwe. Ikoria Ngai akwirire wikage, tondu maragutunyukithania kirathimo giaku. Bwana asifiwe. Iyo niyo thiri menya, iyo niyo thiri ngoma amenyire. Ngai arokumio akimenya ni wa neo safi. Na niĩ ngũgũthondekera master key. Ngai arokumio master key ya saitani niyo atumira mundu agutigithukania na wira waku, nawe utige atigane nawe, amenyere we ndakurekia thi tondu uragutongoragia, uria uraguteithagia urute wira riu mutire hamwe nake. Kioke gikiugaga atiriri magethie na magikinya o Jericho. Mwathani arokumio makinya Jericho ri ndegutigithirio tondu aturumanire aingi. Ngai arokumio Bwana asifiwe. Kwirire muturumani tuwe weterirwo ni mwene wira. Ngai arokumio mwene wira etereire muturumwo, kaba ukoragwo we muturumwo gukira utuike muturumwo. Gutire muturumani ugatonya thamaki-ini wa Ngai, no aria maturumagwo ni metereirwo thamaki-ini wa Ngai nigetha makarihwo wira uria marutaga mena kio na matingitigithio wira ucio ni mundu. Ngai arokumio acio matiganaga na wira, tigana nao. Mwendani mwako ni eguka ni ukuona uria megutwarithio. Bwana asifiwe. Wira uria megukoma rutite miaka mingi ni ugutuika wa tuhu. Ngai arokumio no wira uria urutaga ndugatuika wa tuhu. Ngai arogocwo. Nituthi na mbere guthoma, ututhomere muhari wa tuthomera muhari wa ithathatu rauga atiriri. Ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũikarage haha nĩ ũndũ Jehova nĩandeketie thiĩ Jorodani. Moimire Bethieli mathiĩ Jorodani, amathiĩ Jericho. Mwathani arokumio na ndari aratigithirio no bado kiugo no kiria nie ni ndiramenya mwathi wakwa ni ekuoywo uguo inyuĩ mwĩkirĩre kare inyuĩ mwaheire wĩra, kare inyuĩ mwaheirwo wĩra ũyũ, inyuĩ kirai. Mwathani arokumio niĩ ndiroraga mũndũ, ndoraga ũrĩa ũnyandĩkĩte. Bwana asifiwe. Ndiwe waheire wĩra na nĩguo ngũruta. Agĩkĩrwo atĩrĩrĩ ikaraga o haha thiĩ ndĩmũtũme nĩ Ngai. Thoma mũhari ũcio ũngĩ. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũraga muoyo rĩ, ndingĩgũtiga. Magĩkĩgwata njĩra o eri. Mwathani arogocwo. Haleluya. Akĩmwĩra ta ũrĩa ndũraga njugaga. Mwathani arokumio niona nduruma rĩa mbere, ona nduruma rĩa kerĩ, ona nduruma rĩa gatatũ, ona nduruma rĩa kana. Bwana asifiwe. Wĩra-inĩ ũrĩa wandigire noguo ũkũngora. Nĩ ũtungata ũrĩa ndungataga nĩ ndũgarĩte na mathĩna maingĩ na nĩ aingĩ manandiga magĩũkaga. Mwathani arokumio gũthiĩ gwaku na gũka gwaku nĩ itingĩnjaka. Mwathani arokumio tondũ ndĩrutaga wĩra waku ndutaga wa Ngai. Bwana asifiwe. No nduria kuri ni atiriri ari na rithe witu. Mwathani arogocwo. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũturumani agũgũturuma rĩa mbere, agũturume rĩa kerĩ, agũturume rĩa gatatũ, ona agũturume rĩa kana, no ndũkinya rĩa gatano ũtatuĩkĩte kĩrĩa Ngai arenda gũgũtua. Mwathani arogocwo. Ona makwĩra nĩ ũtumagĩrwo ũru, ĩtĩkĩra gũtũmĩka tondũ tio makwandĩkire wĩra, matirĩ na mũcara waku. Mũcara waku wĩna ũrĩa wakwandĩkire. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ mauma Jericho na mokerwo ikaraga haha tondu niendaga Elija niendaga Jabero matikagiane agithie. Mwathani arokumio ndendaga Ngai amwe Jabero etariho. Mwathani arokumio no Ngai we niendaga Elija agithie, Elija akorwo hau. Mwathani arokumio na Biblia yugaga atiriri na hau mari hari haritu tondu Biblia yuga magikinya Jorodani. Mwathani arokumio no magikinya Jorodani ri matakinyete ni hwera goikaraga ha. Akimũrotera Jehova atũraga muoyo niĩ haha ndigũikara na ũtaũrĩa nawe atũraga muoyo ndigũgũtiga. Biblia yuga atia nao magĩthiĩ marĩ o erĩ. Haleluya. We utigaga ndĩrenda ũkũra kĩrĩa ũtigaga nĩ muoyo wa tene na tene. We ũtigaga na ũkahũraga. Bwana asifiwe. Ũnyararaga ũthamaki ũrĩa ũigĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arokumio ĩtĩkĩra gũtũmĩka. Ngai arokumio na ingĩ magĩthi makorwo makĩenda kũneneha. Ngai arokumio tiga kwenda kuneneha, unene thikĩrĩria igua harĩa ũrutagwo. Mwathani arokumio we wendaga kũneneha, thikĩrĩria igua unene harĩa ũrutagwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Elija nĩ habataranagia mũno makorwo rũmwe na Elisha magĩkinya hau Jorodani.
tondu hau Jorodani niho Elija abataraga Elisha muno mwathani arokumio bana asibiwe nigetha atume agie na hinya wa kumenya kwi maundu Ngai ekaga andu bari eri megwataniro Ngai arokumio bana asibiwe riu kuri andu maragia na makoiga muno mwathani arokumio bana asibiwe Mario hau na morio mwathani arokumio tiga kumaka we uraringithanio nao ucio uraringithanio nake ni wa bata muno tondu hena undu aritwika Ngai arokumio nacio maragio uguo ni iturumi ni tukuona iturumi cia thia ngari na mundu uraturumu uria arathia ngari we nduruma muno no ni ugukorwo giaka mwathani arokumio we uraturumu muno no ni mwaka urakwo ukinyanire Ngai-ini aregutuira arenda gugutua mwathani arokumio hau makinya ri bwana asifiwe hau niho abataranagia muno o eri gutiro tabataraga uria ungi Ngai arokumio tondu Ngai ni amabataraga eri hau nigetha rutithania wira nao thoma mugwanja rauga atiriri na riri andu 50 a thirito ya ario anabii magithie makirugama handu haraya magethaneire nao mwathani arokumio haleluya andu 50 aria ngwirire mambanirie nao na rugongo o riria makinyira moimete Bethieli mwathani arokumio o acio mamwiraga ni uramenya mwathi waku no ekuoyo mwathani arokumio akimakararia ria kena akimera ndamwira mukire magioka makimwira ndingi ria gatatu ria keri makimwira ni uramenya mwathi wakwa no ni njoe ndamwira mukire hau na hau Ngai akimahinga kanua he muthenya ugukia haleluya aria magoturumaga acio metuire iturumi Ngai amarugamie mwathani arokumio riu mwana ira murekana na Ngai Biblia igatiriri hinde riu matiokire kwi Elisha mwathani arokumio mathire makiiga handu hari iguru muno nigetha mone Elisha uria gwikwo njono nigetha mone Elisha uria gwikwo matharau o muthi uyu tondu gutire mundu tangituika giturumi ona hunjia nene muno ni matuikaga iturumi ona hunjia nini no matuikaga iturumi ona hunjia nini pio no matuikaga iturumi ona muthuri wa kanitha no atuikaga iturumi mwathani arokumio ona ciana cia Sunday School no ituika iturumi tondu na he andu Elisha thire o ciana cia Sunday School ciana nini igituika iturumi gutire mundu tangituikaga iturumi muturira-ini waku no ikaraga umenyete wega munene na munini othe marutaga wira mahetwo ni Ngai Ngai arokumio na niwe wagwetire ni woka ukuriha mushara bwana asifiwe wambie wanyamase aya riria merirwo makire maikarire gathuru mondo iguru meterere guthira kwa Elisha maikarire gathuru mondo iguru mone Elisha agiconoka mwathani arokumio nyita wega tondu Elisha ni amenyaga wira wake haria makinya marabataranio thi atatu uria wamahaire wira Ngai arogocwo bwana asifiwe no ria munene no ria munini mwathani arokumio bwana asifiwe kugoca Ngai tondu ihinda riri andu amatinathie kwa Elisha Ngai arokumio Biblia igameiga handu iguru gathuru mundu-ini iturumi ciakwa iratumwa gathuru mundu-ini ikone uria Ngai ekaga bwana asifiwe tondu tutithie haraihu mwathani arokumio ni ndurumete muno mwathani arokumio bwana asifiwe muthikiriria wako wana turumwa muno Ngai arotuma thu ciaku cikare hare iguru tondu imenyaga maundu maku mbere riria we utamamenyete Ngai arokumio no Ngai amahuthiragiria nigetha akamaconora thikiriria igwe icio conorwo Biblia igatia mugwanja hau bi rauga atiriri nao acio eri makirugama hakuhi na Jorodani inyanya nao acio eri makirugama hakuhi na Jorodani tondu Elisha ni aregire gutigwo Ngai arokumio na mau hau mekumaga o eri riu ni makinya Jorodani thikiriria igwe Jehova ekaga niguo nake Elija akiruta nguo yake ya iguru niwe nguo ino yake araruta ya iguru niwe maundu maria mothe egwika mundu ria wari mumenyereri wa maundu mau ni Elisha aya Elija atariho Elija ndangekinyaniria utungata no Elisha eho utungata ni uguthie wega mwathani arokumio kiugo kia Ngai kiuga atia kiuga atiriri Elisha Ngai arokumio na Elija magitwarana o eri na magikinya hau Jorodani wathire ata makinya Jorodani nake Elija akiruta nguo yake ya iguru akimikuja akigutha mai bwana asifiwe nake Elija akiruta nguo yake ya iguru mwathani arokumio haleluya hena ndumuhithe no ndui batinga-ini araumenya bwana asifiwe akiruta nguo yake ya iguru
nĩ harĩ na gĩtũmi nĩ harĩ na kĩhoto Elisha ndagatigwo wendaga gũtigwo Mwathani arokumio akĩruta nguo yake ya igũrũ akĩmĩkũnja agĩkiringa maĩ nayo aringa maĩ nayo gwathire atĩa namo makĩgayũkana ũũ na ũũ na tondũ ũcio o erĩ makĩringĩra thĩ nyũmũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Elija tiwe wetwaraga nĩ Ngai wamũtwaraga. Bwana asifiwe. Ngai arokumio. Elija na Elisha nake towe wetwaraga nĩ Ngai wamũtwaraga. Biblia igatĩrĩrĩ Ngai akĩmatemera njĩra na akĩreka mamĩgere o erĩ. Ngai arokumio. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Isaia Mwathani arokumio na mũthigari wetagwo Firaũ Ngai arokumio nĩendire kũgera njĩra ĩrĩa yarĩ ndeme ĩgatemerwo andũ a Ngai na rĩrĩa endire kũmĩgera rĩ Bwana asifiwe kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩcokania maĩ nĩgetha mamerie thũ ĩno Mwathani arokumio Bwana asifiwe njĩra ĩrĩa ngũgera we ndũngĩmĩgera wĩ mũturumani Mwathani arokumio Bwana asifiwe kumbe andũ aya nĩme Aliyo ya nafire ni maramenya he na thiri kuri andu aya merekeire no mareringa ruwi Ngai arokumio Bwana asifiwe na nikio meraga watigane na uyu tondu mamenyaga ti Elisha orenda kuoywo ni Elija orenda kuoywo nikio mamwiraga ni uramenya mwathi waku ni ekwati ucoka gugwatha nigetha nake arite one ni mamundu ni andumiraga huru muno acoke niwe okweheria Mwathani arokumio no na waga gucoka ni ukugera njira ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ Ngai nigetha ĩgerwo nĩ arĩa thingu. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩa makĩhĩtũkĩra marĩ o erĩ na magĩthiĩ makiumĩra mũrĩmo ũrĩa gwathire atĩa na gwĩkinya atĩrĩ atĩ maringa mũrĩmo Elija akĩra Elisha hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke Ngai. Bwana asifiwe. Tacokera rĩngĩ na mũthikĩrĩria wakwa ũthikĩrĩrie na gwĩkinya atĩrĩ atĩ maringa mũrĩmo Elija akĩra Elisha hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke o mbere itanathengio harĩ we. Mwathani arogocwo ũkena nĩ arĩa mamenyaga no amaheire wĩra tondũ irĩhi makarenyitana guoko Mwathani arokumio rĩrĩa mũndũ wa Ngai areragwo atigwo tondũ he handũ mũndũ watũmĩtwo nĩ Ngai mũndũ ndoigĩte ũũ no we wagĩikara amenyete wega ona kũngĩthiĩ atĩa ũyũ ndarĩ ndiga Mwathani arokumio he kĩndũ kĩnacio wĩ mbere yaku bati we ndũĩ Mwathani arokumio Mwathani arokumio Bwana asifiwe. Elija atangĩkaga megũtigana atĩa na Elisha Ngai arokumio no nĩ kwabataranagia atĩrĩrĩ Elisha makorwo na Elija nĩgetha Elija atige akamirica Elisha nyita wega Elija no kinya mangĩtwarania na Elisha nake Elisha angĩaritire maũndũ ma Elija matingĩathũkire no ma Elisha nĩ mangĩathũkire. Biblia yuga atĩa makinya rũĩ-inĩ rĩ gũkĩringĩka kĩama makĩgera marĩ erĩ magĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa akĩona kinyagia twakinyania na njamba ĩno ndĩngĩcoka Ngai he handũ arĩ ona ndũgũtũra wĩ ndungata Ngai arokumio Ngai no agũthondeka mũthenya na nĩ ũgũtuĩka bundi mabundi marĩa mambatagia nyũmba igathiĩ igũrũ Ngai arokumio na nĩ wakĩte nyũmba nyingĩ Ngai aroteithia andũ gake angĩ Mwathani arokumio Bwana asifiwe. Ewe ngĩ gũkona wetuĩka bundi nake bundi akorwo akamũrikĩte wega rĩ Ngai nĩ amũtue contractor kana mũndũ ũcio ũngĩ Mwathani arokumio kana amũtue nake ndagakagĩakagĩrwo Bwana asifiwe tondũ ũguo nĩguo Ngai ahana na gũtirĩ wĩra mũndũ arutaga wĩ wa Ngai ũgatuĩka wa tũhũ Mwathani arokumio Elija akĩaria na akĩhũgũkĩra mũndũ ũyũ wega tondũ mũndũ ũyũ nĩamenyaga he kĩndũ akaruta ũtungata-inĩ ũyũ nĩkĩo atamũtigaga amwĩraga ũtũũra Jehova atũũraga muoyo na ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndigũtiga kũu wĩtĩtwo nakuo nĩ ngũthiĩ tondũ nĩerigagwo atĩrĩrĩ Bwana asifiwe akiamba kũhunjĩria nĩ ndoraga harĩa kũhunjĩria Mwathani arokumio akienda kũringa kĩama Mwathani arokumio nĩ niĩ menyaga indo cia kũringa kĩama nĩ irĩkũ Mwathani arokumio Bwana asifiwe akienda gũcenjia nguo nĩ niĩ menyaga nguo cia kĩria theru nĩ irĩkũ Mwathani arokumio akienda gũthoma maandĩko nĩ niĩ ngoragwo ndĩmakuire Bible ndĩmũkuire kĩbani-inĩ ũguo nĩ niĩ thiaga ngamaruta nĩgetha amathome kũu arathiĩ rĩ na no wĩra wa Ngai rĩ ndatiganĩte na Ngai rĩ egũkorwo agĩteithio nũ akorwo akĩgiĩka rĩ Ngai anyone Ngai nĩ anyone hĩndĩ ĩyo aragiĩka rĩ Ngai ekũndua atĩ tiwe waheire wĩra ndigũgũtiga Mwathani arokumio magĩkinya handũ waiguĩra njamba ya Ngai yoiga Elisha njĩra kĩrĩa ũkwenda
kuma kuri nie nindi hariye gukunengera ni tondu ni mwathi wakwa no kinya njoe na ni akarire muno tekunjoya hau ti andike ni ikarite muno tekunjoya na ni tondu turatinda nawe haha ni uregire kundekia utindire unyimete ndiki urenda mwathani arokumio mundu ucio wothe umaga undu tuhu ngwirire bundi ikiria gitumaga mundu uyu atuike ati mundu uyu wa moko atuike ni ukiriria he bundi amutume akimutumaga atumwo kiria agatumwo ringi kabiru ndramenya kabiru ni gatu tondu we ti bundi aganja kamba karehe kindu kingi akirwo kanyam kau kage kahana uguo ki mwathani arokumio ndanogaga ero rehe iga tire ngwendaga ria naeni nayo kana ria 6 ndanogaga athia akarehe ria ki mwathani arokumio bwana asifiwe ungirutira mundu wa ungirutira fundi wira muru ndio guturorehaga indo na ndugatuika fundi no kimurehera okiria gwitia na ndunugunaga na nducokagia warehe ndio andu ingi barehaga akinyia agacoka gathie ikarathio hau ati anogoke bwana asifiwe fundi ucio ni agakwira ndugacoke guthio ikara haria tondu nduri hindi ugatuika fundi tani ugutura wi mundu wa moko wandehera ihiga ria naeni rugama hau umenye haria ra naeni rikagirwo wandehera ihiga ria 6 rugamaga hau ukamenya hari higa ya 6 rekage bwana asifiwe wandehera kabiru ri rugama hau nigetha unjurie guo ndio ria gathimaga mwathani arokumio no andehero gaikara hari kinya ndigwita ugutura mundu wa moko bwana asifiwe tiga kuruta wira wa Ngai na kuhinyiririo onako ni kuhato hataga nyumba ya Ngai utakuhinyiririo mwathani arokumio ona moka mekire giko sade tare nginyu ri ukohate oringi na ndukanugune Ngai arokumio bwana asifiwe kwe muthenya maundu makumukagirira urigo kiria giatumire magire Elisha akirwo ni Elija kira kiria urenda ngonengere cokero hau ikuruke na gwikinya atiri ati maringa murimo Elija akira Elisha hoya undu uria ukwenda gwike o mbere itanathengio hari we nake Elisha akiuga atiri Elisha ni ekwaria akiuga atia ndaguthaitha ungaire magai meri mahinya wa roho waku magie nanie Ngai arokumio mundu wa Ngai githe ndomenya ria gutungatite na banjira ni urathie na ni banjira ni uretikira kiria ngugwetia unengere haleluya wira uria urarutaga ni mwega na no nyende kuurutaga na itari na kiria Ngai akuheire ndingihota kuuruta mwathani arokumio akimura ndaguthaitha na Ngai hinya wa magai gaira gaithiria hinya waku maita meri mwathani arokumio Ngai arokumio na nima Elisha ndarutire wira turarutirwo ni Elija Ngai arokumio we fundi we wonania mundu wa wira uria gwaka Ngai arokumio ndukanarakare tono kinyaga kanyumba thaka ukira ya Ngai arokumio utungata wake ni ugutuma Ngai agatuma wake njuma njega ukire o wakite Ngai arogocho bwana asifiwe sana kio kia Ngai kiuga atiriri akimwira ndaguthaitha tondu riu ni wetikira Ngai arokumio ni hari na kindu nyendaga kuma kuri we mwathani arokumio na tondu tuma nawe ngithie akiririkana twagera Jorodani na kiundu kiria mundu weka mwathani arokumio ndiwe kana ni kuhota gucoka na mundu ni atindira kinja tutirathina ni we urathie mwathani arokumio tiga kwenda mutware no ri urathie mwathani arokumio bwana asifiwe we tigwo no tigwo ri ona hinya ta mbere mwathani arokumio akimwira atiriri ngaira hinya waku maita maigana meri nie na nie ndigare na guo mahinya mau hinya ucio waku kugaira maita meriri na nie ndigwona we ogithie ri thie no na nie ndatigwona hinya uriku mwathani arokumio bwana asifiwe tureke mubundi ogithie mundu rari mundu wa moko nake atuike bundi mwathani arokumio na hako ni gicira kia Ngai ri ndenda gukwira na mana Ngai ndukaira ngoro angigakane ne gukira mwathani arokumio kio kia Ngai kio igatia ina mbere nake akiuga atiri ni wahoya undu we hinya no riri ungikorwo ni uri nyona ngieherio hari weri undu ucio ni uri gukora haleluya ni wahoya undu we hinya ni wahoya undu murito mwathani arokumio no ni atiriri akoro ni uri nyona ngieherio undu ucio ni uri gia nawe mbere we kumutigaga ku mbere we Elija gutigaga Elisha ku nakuria githaka-ini abiria kumutigira Betheli mwathani arokumio arega moka makinya Jeriko erwo maundu ta macio arega mwathani arokumio riu meko
no nĩ mambĩte kũringa njoronda ugatirĩ me mũrĩmo wa njoronda Ngai arakumio itarĩ ndĩrakinya mũrĩmo wa njorondani tigana na niĩ ndũrĩ wĩra ũhete Mwathani arakumio ũrĩa waheire wĩra nĩwe ũgatua itua rĩakwa rĩa gũcoka na ndetĩkĩrĩkanĩre atĩ nĩ ngũcoka nawe nĩ ũgakinyũkia irũngo rĩu rĩngĩ Mwathani arakumio no ũtũre wĩ bundi ndũre ndĩ mũndũ wa moko na Ngai e hinya wa kũruta wĩra wa mũndũ wa moko Mwathani arakumio we akume hinya wa ũbundi ni heshimu ni kuheshimu Bwana asifiwe na wana gwathi ũguo rĩ Ngai nĩ egũkuonera kĩhoto na nĩ anyonera kĩhoto Elija akĩmwĩra haleluya nĩ bahoya ũndũ wĩ hinya mũno ũndũ ũcio wĩ hinya tondũ nake no kũgaĩrwo agaĩirwo ndangĩhota kũgayanĩra haleluya nĩ kũgaĩrwo agaĩirwo ndangĩhota kũgayanĩra Biblia yauga atĩa akĩmwĩra nĩ ndenda kũmũrĩte hoya kĩrĩa kwenda Ngai arokumio nake akĩmwĩra ndenda ũgaĩre hinya maita merĩ Bwana asifiwe urenda kũnjĩra Elija nĩ harĩ na hinya wake watumĩkaga hinya wa mwenya nyũmba watumĩkaga hinya wa mwene wa mwaka ũrĩa makaga tondũ wĩra ũcio wothe marutaga wĩ wa Ngai Bwana asifiwe na nĩkĩamwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũcio wahoya nĩ ũndũ wĩ hinya mũno na nĩ mũritũ mũno ũgĩgũkora no nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wangaithire tondũ nĩwe ũrangĩra rĩ muonana nake wona wĩra ũrĩa araruta ahota gũkũgaithia hinya ũyũ wangaithirie Mwathani arokumia ũgũtũra wĩna hinya waku nĩguo hinya ũcio waku ũtũra wĩ useless ndũrĩ mũndũ ũteithagia na ona we ndũgũteithagia no ũkĩmenya nĩ hinya wa Ngai ũrutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũrĩonaga mawĩko ma Ngai nake Ngai agakena kũrĩ andũ nĩ mabishopu kũrĩ andũ nĩ andũ anene kũrĩ andũ nĩ mareverendi kũrĩ andũ nĩ ahunjia Mwathani arokumio no ũndũ ũrĩa ihoya rĩrĩa rĩngĩhoywo nĩ mũthuri wa kanitha Ngai ekeri yo nangĩtinda akĩhoya rĩtiĩkĩkaga Mwathani arokumio nĩkĩ gĩtũmaga Bwana asifiwe nĩ gũtũrũmĩra hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũru ũngĩũtũmĩra ũru ndũngĩgacĩra ũngĩũtũmĩra ũru ndũngĩkinyanĩra Biblia yuga atĩa akĩmwĩra rĩu hinya ũrĩa ndĩ naguo ndũĩ nĩ ta ũcio watũmĩka hau makiuma Jorodani makĩringa Jorodani Bwana asifiwe nĩ ũkũgĩa naguo akorwo nĩ ũrĩ na ngĩthi ndenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai ndenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa ruta wĩra wa Ngai kinya mũico waguo tondũ ũtangĩkinyagia na wĩra wa Ngai mũico gatiritiri ndũkagĩa na mũcara Mwathani arokumia Biblia yuga atĩa agĩkĩmwĩra akorwo nĩ ũrĩ nyona nĩ ũkwĩgwate Ngai arotũma mwĩgwatĩre Ngai arokumio mawĩra marĩa mothe mũrutĩte andũ a Ngai Ngai aramũhe hinya na ũhoti mũkinye gatiritiri kaguo nĩgetha mũhote kwĩgwatĩra akorwo ũcio mwene wĩra agĩcoka nĩ ũrĩ muona na agĩkora rĩka nĩ ũrĩ muona Mwathani arokumio gwathire atĩa no kũngĩkorwo ti ũguo ũndũ ũcio ndũrĩ gũkora 11 rauga atĩrĩrĩ na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra oro ũguo makĩaranagĩria rĩ atĩrĩrĩ makiumĩrĩrwo nĩ ngari yarĩrĩmbũkaga ta mwaki ona mbarathi ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki nĩguo ikĩmagayũkania o erĩ magĩtigana nake Elija agĩkĩambatio igũrũ na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho Mwathani arokumio andũ acio maheirwo wĩra nĩ Ngai Mwathani arokumio na gũtingĩonekana wa kũmatigithũkania tondũ ũcio mahire wĩra no ũngĩmatigithũkania Mwathani arokumio Bwana asifiwe kiugo kĩa Ngai kĩaria kĩoiga wega o hau marĩkia kwaranĩria ũguo rĩ ndũĩ Ngai endaga magĩe ngwatanĩro Ngai ndendaga matigane wana endaga matigane hena kĩhoto kĩega niĩ ũrĩa wothe ndũrangũtungatagĩra no ngũtungatagĩra ũru aca Ngai arotũiguĩra tharĩ na rĩithe ritũ mwanga ngũtungatagĩra ũru aca rĩu rĩ niĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ nawe nake akĩona mũndũ ũkũringana ũrĩa ndungatagĩra rĩ ndiagĩrĩirwo ndĩmũtige ũtheri akĩigua na kĩndũ angĩmũnengera Mwathani arokumio nake Ngai e mũira rĩ agĩthikĩrĩria maũndũ mao Biblia yuga atĩrĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩhana kĩa ngari na mbarathi irarĩrĩmbũka mwaki Mwathani arokumio he kĩũndũ gĩũkaga gĩgatũma andũ matigane Ngai arokumio he kĩũndũ gĩũkaga gĩgatũma andũ matiga na harĩa matiganĩro-inĩ haleluya we bundi wĩrore wega tondũ kuma harĩa matiganĩro-inĩ maũndũ maku no mathũke na no magĩrĩre we mũndũ wa moko wĩrore wega tondũ harĩa matiganĩro-inĩ Ngai arokumio wende kana ndwere no mũrĩtigana Ngai arokumio we mũndũ wa moko mũratigana gũĩ atĩa Ngai arogocwo
we bundi tondu mugutigana na mundu wa moko ri muratigana uyu atia mwathani arokumio Elija magitigana na mundu wake wa moko Ngai arokumio Biblia iga atia ati kihukanio kiu gioka ri gikimagayukania haleluya nake Elija ri akiambata nake Elija ri akionera mawiko ma Ngai uria ambatagia aria mekite wega uria arihaga aria mamutungatĩire uria amakenagira na uria kuonekaga maundu manene akionera agithie Ngai arokumio athie Elisha atigo Elisha ni atigo mwathani arokumio we muthuri wa kanitha we muhunjia we witagwo uria witagwo mwathani arokumio matiganiro ni maroka no urirora wega matiganiro-ini tondu hau matiganiro-ini kiumi giaku no kiambia hau Bwana asifiwe. Haleluya. Na Ngai ucio we iguru ni onaga uria bundi ekaga. Ngai ucio we iguru ni onaga uria mundu wa moko ekaga. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Githe hatire andu twirwo maikarire kare mai iguru. Merorera mubira urahuranwo. Bwana asifiwe. Makiuga atiriri. Mwathani arokumio. Mario hau iguru. Bwana asifiwe. Makiuga mekirana atiriri. Ici ni ciarega mitheko. Gathurire ndwe andu aria matari kiene metagwo guo gathuri gaka ri ni karega mitheko reke tuonera gekuhaguranio Ngai arokumio kihuhokanio ire ni hari mutetemuko kihuhokanio ire ni hari mathina mwathani arokumio Bwana asifiwe aya andu maikarite meroreire bara mone guconorithio gwaku thoma hau mbere kuminigirira gwa atiriri nake Elija agikiona ngari iyo akianirira akiuga atiri baba niwe urari ngari cia Isiraeli ona andu aria mathiaga mahaicite mbarathi ciakuo no ndaigana gucoka kumuona nake agikinyita nguo ciake mwene agicitembũrania icunjĩ igĩrĩ ningĩ akĩoya nguo ya igũrũ ya Elija amen Ngai arakumio nĩona nĩ marĩ gwĩkĩka ũguo na nĩ arigwatigwo moko-inĩ mao nĩ arigwatigwo atĩa ndũkanamake angĩkorwo gũtigwo moko-inĩ ma Ngai no kũrĩagĩra angĩkorwo gũtigwo moko-inĩ ma Ngai ũrĩa kũrarĩ tiguo gũgũkorwo akorwo arĩ mũthuri wa kanitha ũgũtuĩka mũhunjia mwathani arokumio akondo gutuika muhunjia mwathani arokumio kwena kiwango Ngai egukuoya Bwana asifiwe sana akiuga Ngai wakwa baba we ni urare ngari ya Isiraeli mwathani arokumio na ni atiriri gwika atia nie mwathani arokumio gugithia atia akioya nguo ciake agicoka akioya nguo niki ya Elija nguo ya Elija ya iguru agikatia ire yagwite thi na yumite hariwe na ndukariganirwo niguo mario haria kando ya Jorodani na nirabatara gucoka na maini macokanire mwathani arokumio tondu njira itemagwo ni Ngai na tondu ndio gutemagira mwahituka niguo akamihinga tondu ni ya Ngai Bwana asifiwe kioke Ngai kiuga atia akioya nguo ciake na iguru ya Elija akiambia kuhunduka kugithia atia akihondoka akirugama hururu-ini cia Jorodani akioya nguo iyo ya iguru ya Elija ire yagwite thi yumite hariwe akigutha mai nayo akiugaga atiri Jehova Ngai wa Elija ariha na riri hindi iria onake aguthire mai ri makigayukana na nake Elisha akiringa murimo haleluya amen Urugamaga na mundu wa moko agakinya handu agatuika bundi Ngai arokurathima mwathani arokumio Bwana asifiwe kioke Ngai tuiga atiriri matiganari hebu yatigirwo Ngai arokumio akinya gucoka ri ambire gwika uria onetie bundi atiga gwaka mundu uria ambiriria gwaka wa moko ambageria gwika uria bundi arekaga mwathani arokumio na tondu ena ugi wake na hinya wake ri Bwana asifiwe akakaga mwako mwega kinya gukira uria urakagwo mwathani arokumio ni tondu uria mathaa maitu mahana gwenda unyitirega gutigira kiugo kia mwico Bwana asifiwe kioke Ngai kiuga atia cokera ringi ho guthio ikurukite ukinya andu gwenda ukinyie nigetha mbikie ngathi na mbere hindi wengi agikioya nguo ndathoma 14
Aĩkĩra nguo ĩyo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩgũtha maaĩ nayo akiugaga atĩrĩ, Jehova Ngai wa Elija arĩ ha? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa onake agũthire maaĩ-rĩ, makĩgayũkana ũũ na ũũ. Nake Elisha akĩringa mũrĩmo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ a anabii arĩa maikaire mamũng'etheire kũu Jeriko mamuonire-rĩ, makiuga atĩrĩ, roho wa Elija nĩagũtũũra na Elisha. Bwana asifiwe. Tugathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no nĩngũtirihĩra haha. Mwathani arokumio. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, Elisha ya nguo ya Elija-rĩ, akĩambia gũcoka agĩthiĩ agĩtaga Ngai wa Elija. Ndũrĩ hĩndĩ ũgaka mwaka ũngĩ tiga mwaka ũrĩa warĩ na bundi ũrĩa mwakoragwo nake. Amen. Ngai arokumio. Bwana asifiwe. Na bundi ũcio angĩtuĩka kĩgĩgĩ, we ndũgũtuĩka kĩgĩgĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra ũtuĩke kĩgĩgĩ. Bundi ũrĩa mwĩnake angĩambia kũnyua njohi, ambie kũgwa mũtaro. Ngai arokumio. Mũthenya nĩ ũrakĩa wa Ngai, amenye ũrĩa ũgwĩka, ũrũgame ithenya rĩũcio. Ngai arokumio. O mũthenya Ngai oigaga erũhagĩire kanua ciake o mũthenya. No kwenda andũ maikarĩte handũ mamũcũthĩrĩirie, maigĩtwo hau nĩ Ngai na mamenyaga maũndũ manyu mũtarĩ mũramamenya. Ngai kũrĩ andũ ahithũragĩria hitho, inyuĩ mũtarĩ mũraciona. Biblia yuga atĩa? Akĩambia acoka-rĩ, agĩkaĩra Ngai wa Elija. Mwathani arokumio. Na nĩatũũraga etungata ya Ngai wa Elija. Ngai arokumio. Ndungata ona yehera, Ngai nĩokaga akarũgama. Mwathani arokumio. Ngai akĩrũgama. Bwana asifiwe. Agĩta Ngai wa Eli, abatie akaĩre ũũ. Ngai ũcio wa Elija. Atakĩrĩ Ngai atungataga Elija. Githĩ ndabatie akaĩre Elija tondũ nĩwe atungata, na no weraga ndingĩgũti tiga kũruta wĩra wa Ngai na wana. Ambagĩria akamwĩra o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, akamũhũrĩra mũhũri hau tondũ nĩwe ndungataga. Na o ta ũrĩa we ũtũũraga muoyo, we ndungataga na ũndũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Ndingĩgũtiga. Mwathani arokumio. Nĩkĩo harĩa ndangĩtinda agĩkaĩra Eli, arakaĩra Ngai wa Eli. No rĩu andũ aingĩ matigwo maikaĩra Ngai ya Eli, matigwo maikaĩra Elija, makeheria Ngai. Ũgũtũũra na hinya ũcio na ndũgagũteithia ũgũkorwo wĩ hinya powerless. Ngai arokumio. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, arĩkia-rĩ kuga ũguo-rĩ, Ngai ũcio-rĩ atungataga-rĩ, haleluya, akĩmwĩka ũrĩa ekĩire Elija. Maĩ makĩehera, akĩgerera hau. Ngai arokumio. Bwana asifiwe. Ngai agũtemera njĩra. Iturumi ciaku no cirĩaria. Cokera hau ũrĩa iturumi ciaria. Arĩa mamũturumaga na makamwĩra menya ũrĩa kwĩbanga, tondũ Elija nĩarehe mwathi waku nĩareherio tiga gũcoka gũgwatha. Biblia yugire atĩrĩrĩ, hagĩkinya hĩndĩ akĩmera makinya akamera shut up. Gwakinya hinda akamera shut up. Gwakinya hinda akamera shut up. Makĩnoga nĩ shut up ĩno. Mwathani arokumio. Makĩiga handũ hao kando, handũ ha gũthiĩ kũmwĩra-rĩ, nĩũramenya ona no kũbanga ĩno ĩgũthiĩ. Mwathani arokumio. Matiathire kũmwĩra, magĩthiĩ maikara handũ karĩma igũrũ. Iturumi ciaku iroikara harĩa karĩma igũrũ, cione ũrĩa Ngai egwĩka. Mwathani arokumio. Ngai rĩrĩa Elija acokire ika, matarĩ na mwathi wake, Ngai akĩmũigua. Ngai aromũiguaga. Inyuĩ mũiguaga nĩ mũgũikara ũtungata-inĩ, mũtarĩ na ũndũ ũramũnyarira, mũtarĩ na ũndũ ũramũtanga, tondũ nĩ mwĩ mũmũhei wa wĩra nũũ. Mwathani arokumio. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩa? Ngai agĩtĩkĩra kũmũhingũrĩra njĩra, akĩheria maĩ makĩrũgama mwena ũyũ, maya mangĩ makĩrũgama mwena ũyũ, akĩhĩtũka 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 akĩhĩtũka. Ona ũrĩa ũkũhĩtũka, ona ũrĩa ũkũhĩtũka, ona ũrĩa ũkũhĩtũka, ona ũrĩa ũkũhĩtũka, thiĩ mwena ũrĩa, woimĩra mwena ũrĩa, tega matũ ũthikĩrĩrie acio magũturumaga ũrĩa megũkorwo makiuga. Kiugo kĩa Ngai kiugire atĩrĩrĩ, nĩ mwandurumĩte mũno na mũkanduruma matukũ maingĩ, no Jehova nĩyandeithĩtie, rĩu ngagĩtuĩka ihonokero rĩakwa. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, haleluya, agĩkĩra mwena ũrĩa, akĩra mwena ũrĩa-rĩ, acio mamũturumaga nĩmekwaria. Maria mauga atĩa? Mauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ a anabii arĩa maikaire mamũng'etheire kũu Jeriko mamuonire-rĩ, makiuga atĩrĩ,
roho wa Elija nĩegũtũũrana Elisha. Bwana asifiwe. Amen. Acio magoturumaga acio matũrĩte meiturumi cia gũgũturuma acio metuire magũturumage ndirenda gũkwĩra na Ngai mũthenya nĩ ũrakĩa ciugo ciume tũnũ-inĩ twao makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩrĩ wa rekei ndĩmwĩre roho ũrĩa watũũraga na Elija nĩ ũgũtũũra na Elisha. Ngai arokumio. Roho ũrĩa watũũraga na mũtungatĩri nĩ ũgũtũũra na mũthuri wa kanitha. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Roho ũrĩa ũratũũraga na bundi ũyũ nĩ ũgũtũũra na mũndũ ũyũ wa moko. Mwathani arokumio. Nyita wega na Ngai. Wewe iraga nĩ ũndũ wa ũtungata. Ũtungata ũtũtungataga ti mũndũ watwĩtire tũmũtungatagĩre, nĩ Ngai watwĩtire tũũtungate. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Iturumi nĩ nyingĩ. Ngai arokumio. Nĩ ngakwĩra ũhoro wacio mũthenya ũcio ũngĩ tũigue ũrĩa Ngai ekaga na tũkĩrĩkĩrĩria ũrĩa Ngai ekaga. Ndĩrakorana na Ngai position ĩyo ĩkoragwo tio gakorwo rũciũ. Ngai arokumio. Wĩ ũtarutaga wĩra wa Ngai wega ũnyite wega rũciũ position ĩyo ĩkoragwo Ngai nĩ agagũthengia. Kĩo kĩrĩa ũkoragwo nakĩo Ngai nĩ agagũtunya tondũ ũremetwo nĩ gwĩtungata. Tondũ ndingiuga ndigũtungata haha ngatungata harĩa. Mwathani arokumio. Gũtingĩhotekeka tondũ Ngai tanjithĩte harĩa Ngai anjithĩte haha. Mwathani arokumio. Na nĩ atĩrĩrĩ Bwana asifiwe. Ngai agwĩta haha rĩ ĩka ũrĩa arenda wĩke tondũ harĩa hena ũrĩa wĩka tigana na harĩa hekagwo. Aca hau hekagwo rĩ hena ũrĩa wĩka. Ũrenda kũmũtwara kuna tuo gayaga mawĩra. Ngai nĩwe gayaga mawĩ. Ndĩrenda gũkwĩra na Ngai nĩ niĩ nawe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Ngai yeho emũcũthĩrĩria. Arĩa megathomboro mũndũ-inĩ no megũtua matua na nĩ mekuga. Mwathani arokumio. Tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ndĩretĩkia Ngai nĩ agatũrathima. Rekei tũhoe. Hallelujah. Muthamaki mwega na muthingu kiongona kiamana gia thayo nitwagutia na nitwakombararia Mwathani hinyane waku no hotinde waku muthamaki wa mioyo nitwaigua kiugo giaku Ngai wa Isiraeli na hau twakinya muthamaki wa mioyo nowe ugututwarithia tondu ni uri hinyana ni uri uhoti ni uringagwo nitha ni tondu wa kuririkana muruguo etekera kuririkana ngoro ici citu ucitungatire Mwathani ucionekanire na uciike wega theithi wa ritwa ria Jesu ni atiriri Mwathani hinyane waku na uhoti waku niwe ututuragia Mwathani aria othe ega na aria othe oru othe maturaga rungu rwaku twahoya witikire kugarura aria othe metuite oru na ni uramatuite ega Mwathani ni tondu matire marakinya haria itiganiro-ini Ngai wakwa ro macenjia thiini wa ritwa ria Jesu we otuaga matua mega mama na makwihokeka urwetikira muthamaki wa muoyo tondu rucio rwitu ni ruriho na ni hari na uria utuite ututeithia gwithagathaga ututeithia kwihaririria ndigetha rucio rugikia tutigakorwo mwena wa guthira tukorwo mwena wa gutura ni atirire Mwathani ni hari na uhoro wa kurutana kiwango giki ugitwaranaga kiu kingi ni mari twetikia na twamenya kuhitukira kiugo giaku ti mundu wa baranagia no we ni wa baranagia position iri ati ndeithia gwika uria wathanite thiini wa ritwa ria Jesu muthikiriria wakwa muteithia gwika uria wathanite thiini wa ritwa ria Jesu na ni atirire Mwathani rucio gugikia ni agakorwo hatari gukorwo riri-ini uria uri ukorwo riri-ini ucio ungi tondu wa hinya na uhoti wa Ngai na ni thiini wa ritwa riaku na ria muruguo twahoya na twetikia amen amen. Henderia Israeli manyiteto memego ate alioma manyite